Rwĩmbo mũno rũinĩtwo nĩ Regina Muthoga rwĩtagwo Ndũkũhuka na arĩ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ gũkorwo agĩtwĩra kĩrĩa araharĩrĩria thĩinĩ wa weekend na nĩkĩ akũharĩrĩria we shabiki wake makĩria mwena wa kũrĩa Nanyuki mũthenya wa Sunday. No mbere ngwĩre tũtaranĩrie na ndagĩtarĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna na mĩrimũ ya nda. Andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩgio nĩ ũhoro wa nda. Mũndũ akiuga ena acidity, ũngĩ akaiga nda nĩ nyimbu nĩ ahohitire, ũngĩ akaigua na tũronda twa nda, ũngĩ akaigua na kanyamũ kangĩ kĩraigua kaitwo H pylori. Koru ndaigua koru gatarahona na ihenya. Macio mothe nĩ mũtũrarĩria mũthenya ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Ngĩcũ wa Mbũi. Ũkorwo na kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa nda, ndũmĩra namba ya SMS nĩ 22488 kana ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha tũkĩaranĩrie. Nyambe nyite ndagĩtarĩ ũgeni kwana atia Ngĩcũ. Ndũkĩrĩ okuo. Ũrĩ harĩa Kayole. No ngũthikagĩrĩria nĩ nguonaga na no nguonaga nginya gũkũ. Rĩu maũndũ maingĩ rĩu ndũrĩ mũgeni mũno rĩu nĩ ũtukĩte witũ. Ndĩ mwenyeji gũkũ na ngakĩnyiha mũno tondũ nĩ Ngai. Karibu sana. Nĩ ndĩ gũcokia ngatho na ngĩre andũ a Inoro manyambe na gwĩtwĩrorera tondũ gũkũ nĩ thukuru. Tondũ gũkũ kwĩna entertainment, tũgathoma, tukahonera kuo na mũndũ maũkaga mũno. Tũngĩ na ndũna Regina Muthoga gũkũ. Ndona rĩu tũkũyo nginya cia kĩroho. Nĩguo tũkũgoca mũno na maũndũ makĩagĩrĩre mũno. Mũthakĩnji wĩtagwo Ngĩcũ wa Mbũi na ngoragwo na clinic cia Better Health tondũ Kayole Masimba na nĩkuo ndakiuma kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa ũmũthĩ. Nĩ gĩakũ. Karibu sana. Yes. Rĩu reke ngĩkwĩra gĩkorwo kĩndũ gĩthĩnĩtie andũ. Nĩ nda. Ndaĩ njega kwagĩrĩirwo gũkũ kũhana atĩa? Ndaĩ njega biũ hatarĩ handũ. Ndaĩ tumenye ndaĩ njega. Ndaĩ njega rĩ waguo nĩ ũkahota gũkĩra rũcinĩ ukanyua tũmaĩ twaku ukarĩa breakfast utarĩ handũ ugathiĩ wĩra-inĩ waku wahũta ndwaguo nĩ gũturwo nĩ handũ ugacoka ugakinya warĩa ukahota na thĩna o wothe na wakorwo ũgĩthiĩ bata maita matatũ thĩinĩ wa wiki ũgĩthima nĩ bata mũnene kana nĩ bata mũnene? Bata mũnene. Mũndũ aguo nĩ gũthiaga at least once a day. Bata mũnene. Bata mũnene. Ũngĩona hena thĩna bata mũnene ndũraũthiĩ ũmenye watakorwo na thĩna wĩtagwo constipation na no ũkorwo na mathĩna actually nĩ complication nyingĩ mũno nda na tũngiuga tũmarĩri mothe mũthenya wa ũmũthĩ na wako tũkũgeria gũtindĩka ya tũkũhota nĩ maingĩ mũno mũno. No kwaga gũthiĩ bata mũnene nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩmakio nĩguo atĩ tarĩu ira rĩothe ndũnathiĩ na ũmũthĩ ũngĩona mũthenya wa mbere nĩ watukana nĩ ũrarĩa wa kerĩ ũrete gũtuka wa gatatũ ũgĩkinya wagũrwo thibitarĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ wagũrwo thibitarĩ wone ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hatarĩ andũ ha gũtura no nĩ bata mũnene. Bata mũnene. Kũrĩ mathĩna maingĩ mũno umanaga na constipation na ũmũthĩ twarĩ ũhoro wa digestive system rĩ kana njĩra ya irio rĩ ũrĩa thiaga rĩ kuma kanua mũmero gũthiĩ nda gũthiĩ mara-inĩ nginya njĩra ya kĩoro rĩ kwĩ mathĩna maingĩ mũno makoragwo kũu thĩinĩ na tondũ ndagweta constipation nĩ wega njĩre andũ hĩndĩ ĩyo ũngĩona ta wĩna constipation tugaga nĩ mũno mũno nĩ kũũmĩrwo nĩ kĩoro no na nginya kwaga kĩoro nĩ constipation kũgĩa kĩoro kĩhuana bibi nĩ constipation gũthiĩ kĩoro wonage no ũtindĩkire nda nĩgetha kĩoro kiume nĩ constipation kuona atĩ ona angĩ matũmagĩra nginya moko kũgeria kũruta kĩoro kĩu thĩinĩ wa nda yaku kũhihinya nda na no cirĩ complications ciacio ũngĩona mũndũ ena constipation atakũrigitwo kahinda kayo nĩ egũkwĩra tondũ kĩoro gĩkĩ gĩkĩroma rĩ no gĩkĩrĩtagwo official impaction kĩoro kũma gĩkomĩra nda na gĩka block ona ũgĩthiĩ waigua ruo ũgatiga ũgũthiaga bata mũnene nĩ ũgũkuragwo nĩ ũkũigua wĩ mũkure no wathiĩ ũkaremwo nĩ ruo no gas ikuma na gĩathiĩ na mbere gũikara ũguo rĩ nĩkĩgakinya handũ kiume na mara nyamũ ĩtagwo rectal prolapse atĩ kĩoro nĩ gĩgũkinya handũ tondũ nĩkĩnyitĩte na mara piũ rĩ na membrane twĩtaga mucosal membrane ĩteithagĩrĩria kĩoro kĩnyoroke wega rĩ hena kĩmira gĩkoragwo thĩinĩ wa mara kĩu gĩteithagĩrĩria smooth movement ya kĩoro gĩthiĩ wega no tondũ wa kĩoro kĩrĩa kũmĩra kũrĩa thĩinĩ rĩ no kiume na kĩmira kĩu mũndũ akũra ndagĩtarĩ ndĩrona kĩoro gĩakwa kĩna kĩmira kĩoro kĩna kĩmira ti kĩũru no gĩtiagĩrĩirwo nĩ kuma kĩagwo nĩ gũikara kũu tondũ yakĩo nĩ gũtũma kĩoro gĩterethe wega gĩthiĩ wega gĩtarĩ na thĩna gĩkinya handũ kĩoro kĩũmĩre kũu rĩ maĩ manyuo nĩ membrane ya intestine kana ya mara rĩ kĩoro kĩu nĩ kuma kĩũmaga gĩka block njĩra ĩyo ya kĩoro no kare mũno gũthi kĩoro wa mbere nyambe njũrie atĩrĩrĩ nĩ mwĩrĩ kũng'ara nĩ mwĩrĩ kwaga maĩ wa mbere ĩyo nĩ cause ĩmwe dehydration na kwa gũtũmĩra indo cina fiber fiber nĩ indo cingĩthĩa cina ndigi icio ta tũhe fiber nĩ ta kĩ nĩgetha mũndũ anyite vegetables mũno indo ta matharũ thũkũma spinach matunda icio ciothe cina fiber indo citarĩ na fiber ya kũigana nĩ indo ta iria indo ta nyama matumbĩ icio citirĩ na fiber ũguo no ũcirie na wone ũgĩthiĩ constipation no kĩndũ gĩa bata mũno ikaro kĩnyua maĩ na hau ndakinya ha kĩoro kũma rĩ no ikinya handũ kiume na mara ũkaigua mũndũ akwa ndagĩtarĩ niĩ nyumaga kĩndũ kiuma tarĩ mũnjũri na gũkũ njĩra yakwa ya kĩoro ndarĩkia kĩoro no njokirie na kũu thĩinĩ angĩ nĩ magĩaga anal fissures to cracks tũgĩaga lining-inĩ ya njĩra ya kĩoro mwena wa nanja to cracks tũru mũno tondũ ũthiaga bata
nä tå kå rarako nä kå raraka arabu å menye gå tiä kä ndå kä u tatåronda tå cracks tå u tondå menye kä oro wathiä hakä å ka å gakä hura muthenya å yå å ngä wathi bata hakä å ka å guo no ikare mä aka mä ingä må hatarä hahona wakora må ndå athiaga kwa ndagätarä nä nyonaga tishu yakwa ä na thakame ndathi bata rä nä njiguaga ruo må no njä ra yakwa ya kä oro å guo ningä ona gå thiä na mbere na gå strain kå u kä oro kä u no å gä tå mä kä gå kä hera må no rä tå mä kä tå nä tå imbaga twaimba å kagä ra tå må piles kana hemorrhoids na hiyo to growth to kora njira yake ori andu arigire matoya makona na tu ruingi muno na tu gento bleedaga he to gia thini na to gia mwena wa nanja na tu pile nikira tu growth tu ruingi muno ugo andu amagia mathina cio ma gukwira na hiyo no mwenjiraga mundu ungigakinya no igua bata don't have a miss call tukana tikire ati wagia call of nature ataigua bata uga postpone ati to the studio more than ndikwenda guciocia gukure nderio mucie hwaini gutiri undu wi mutino ta ucio uguo andu maigaga kana ugathi wakora kioro ti githondeke na giko muno kaiga nduguthie kuo gwika atia waguo ni gwetha kioro kari ukuona no postpone tondu kioro kiria gikara muno thiini wa nda yaku ri mai maria meku manyuagwo ni membrane ya nda ya gikoma kioma ugia thino nda kwetagwo facial impaction gikahata kou kioro gikoma gikahata gika obstruct kioro kiria kingi giguka uguo ni ukuona no igwa guthi bata no ndurathi bata ni urahuhita muno ni uraigua nda yaku ina discomfort ni uraigua umite nda na muno kwa data ni reke ngure ni numagairi iciko igire cia ngahuna to nda yaku ni ihuire gas na nyingi thina ucio ni thira mbere ukagia thira ngituta halitosis kununga kanua tondu ni gukinya handu guthukane ukaruta kimunungo kiuru muno mundu akwira ndagitari ni ndithamba kanua gakwa maita 10 muthenya na nie kihera ona ngai na ndo njita kanua tondu thina ucio umanite na ndandu thiini wa kanua gaku nyingi ngothi yaku ni kinya handu igathita tondu kiko kiria ni kinya handu kiingira system-ini yaku ya thakame wajiria guthita ukona mundu ni athithirie githura giake ti mundu uracaina na njira njega na kuma tu tare to thundo thiini othio na ngothi-ini yake ucio mathina mangiuma na gukorwo mundu akiumirwo ni koro na kiota constipation tugithie topic-ini umuthi mathina ma ulcers kana ironda cia nda karonda kada na kogokaga niki mathina ma ulcers kiria gituma ulcers ciukeri na ciko iria common muno ni igiri ni no etagwo stomach ulcers ino ni nda na ni kuri duodenal ulcers iria giaga maraini maya manini ni kuri ingi itagwo gastroesophageal reflux disease iyo itagwo GERD inta mumero-ini icio nicio common muno cithatu no iria common igiri ni ino ya nda na ya maraini na nyingi kiria gitumaga ciuke he bacteria very noted itagwo H pylori kana Helicobacter pylori iyo ni irehaga ulcer na gutie mundu na bacteria iyo no ikinya handu iko kwa wingiri ni kuria ngothi lining yako ya nda na wajirie gukorwo wina ironda icio nyingi gutumagira dawa citaga non-steroid anti-inflammatory drugs painkillers cia kahinda karaya ni cithia handu cigatuma membrane yaku tugire nda yaku tondu gutire kundu kururu kwi juice nduru gukira nda rimwe ni iguaga nduru baida rimwe ngima igua nduru pio igua were ruko kigua kanyamu karuru juice ile koragwo thiini wa nda yaku ri ni nduru ndi mahe nyongo no ona ngimari kahindi ni gathiagwo ndani kururu muno na nigetha ndukaheri ni ukoragwo na mucus kana kemira kiria kigitagira thingo ciaku cia nda the mucosal membrane iyo iragitira rio igitagira juice iyo nduru guo ri ndagacine nda yaku tondu yacina ndari ni ukinya handu haconoke na riu hindi ya wanyua dawa cia painkillers kahinda karaya na ndu ingi ni magukwira mundu othe wethina wa arthritis to niyo iruo muno ni agukwira ni ndagitari ni arthritis na ni ulcers to muno ciukanagira hamwe tondu ulcers arthritis waheo dawa ya kugiririria riri waheo dawa ya kugiririria ruo cia ruo dawa ya ingira ruo ri igakorana na kiria gikurekererio ni nyongo ya guthia irio dawa yaku igathi na mbere na kurura muno dawa yaku ikarura makiria nginya mucus ino igathi ikanyihanyiha layer yaku ya mucus ikanyihanyiha na niyo tuge ni protective tissues uguo ni ukinya handu ihutie ngothi yaku na ni ho riwa mundu wa ndagitari ni hega tawa itangenyua niki kwaje ngenymeria ka aspirin jigua nda yakwa yothe yahua na mwaki igagucina uginya yakwa ndagitari ni itarite jonagwo nini na muno dalili ya kuigua wina ulcers kana thina ucio wa ulcers ni gucunwo ni haha andu magwana macunwo nini na tini ni ndai ndwire ho ni membrane ni ya nda haria kiri hau ni ho nda kiri na ni ku gas ikihurite muno na haria na karonda uguo
gas yo gatuma uturwo ni haha uguo na ruo nuthia nginya mugongo muni yakwa ndagitari nduragwo ni haha na garuo kaka elevate nginya mugongo-ini waku uraturwo ni nda na uraturwo ni mugongo na kioro ndurathie wega na kioro ndurathie na njira njega no uria ungekorwo na duodenal ulcers na cikoro cira bleed athia kioro kihuana takina thakame ungiona ugithi kioro kiiru na tingine icio uranyuite white umenye no korwo ni ulcers wina cio thiini wa nda yaku cira bleed cia bleed ri cigatukana na kioro giaku ugathie kioro kia black mundu ucio akorwo na thina muingi na ndaramya thina wake ni uriku ruta ndwendigire ni akioro kia irima na mucie kumenya te kioro kirari kiiru agitumia tissue kana kiria tumaga ni agira no ega kurora mundu akona ona ko kina thakame na ko gikiiru mundu macio mothe ni wega kurora kuringana watho wa ndagitari ni wega kurora wathie beseni ni wihugure thoro uria kuhuana nigetha hangiko hena gathina ri ni ku detect tene tono ko utai na ruo na ko hena fresh blood ukore kiro kina thakame ukore ingi ni kiiru uguo ndiratariria ono ko nduri na ruo ri nigetha uthi o seek medical advice uthi ku ndagitari nigetha ndagitari agutare makiria kuma ina hau mundu ucio wina ulcers ni aronguragirwo ni aiguaga mwaki uma akwira ndagitari ni ndaigua mwaki urabata aigua mwaki ucio kiabata heartburn ikoragwo kaigi na ni njuru muno na ni umaga mundu thayo na andu ni makwira ndagitari ke ngwire ni to ni ndire irio cia hwae no ndirungurirwo ugeni oi agiria githeri ni arungurirwo ugeni oi agiria filifili ugeni oi agiria nyanya no nyanya itari nduge ndiri thina no yaruo yakoo ina thina uguo ni wega hindi ria turarora ni wega nginya tukora nginya diet itu nyingi mundu wa ulcers ndari thayo na irio to ni akwiraga ndagitari ni indo iria ingiri anjigwe no gakamucere gatari kindu ga gutherukio otherwise indo ichingi nyingi ndari ari ni cindehagira thina wa nda ni nyambagwo ni nda ni nyimbaga nda ni nunguragirwo muno ni nduragwo nginya ni mugongo ndagitari nginya ni ngia nginya shortness of breath kaigwa nginya ndahota kuhihia ndagitari wekega muno ni kugweta mathina mothe riu twamenya mathina maingi maragia andu tugicokerio gututhomithia atiriri mundu agirire gwikatia wekora wina thina tocio waigua ni urarungurira waigua kina ndurari ari ni irio icio ugote ni kurega kuria irio taru mundu ringi taru ta imagine ukirwa ati ndungiria kanyama choma ta imagine ukirwa ndungiria kindu na gwetire tumwe twetweka mundu agirire gwikatia na kihonia kia mathina macio ni mariko tugicokerio ndagitari kura ndona ciuria nyingi muno urathi na mbere gutuma ku thiini wa studio ndiamenya muthe turariria ndereti iragia andu aingi muno na ndiramenya tukimirikia no muthi ndahota gwita ndagitari Thursday ukite nigetha turikie ndereti no yothe igie uhoro wa thina uyu wa nda na makiria njira ya irio kiuria giaku ndirakiamukira namba ya SMS ni 22488 na no nyarikire kugera Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji thumuthi twina mundu witagwo Gesho wa Wambui na wakamwiro na thiete break ndona mundu anjuria ulcers no yurage mundu kiu ni kiuria ngwenda unjokere tugicokia ungiagacoka kanjuria atiriri ndina diameri mugwanja ni njiguaga kurungurirwo muno ni kindagitari na ndirona no twambete gwikiria mbecoki icio haya mundu ucio wa mbere arauga uhoro wa enanda na ni arungurirwo kaingi mwana aikorwo ena njuire nyingi mwana aikorwo ena njuire mutwe wi ndathini atumigire marunguragirwo na tondu homoni ya mutumia ni cenjagia hindi yo wi murituri ona no akwire ona kioro ni kiumaga okay distribution ya maithini wa mwiri wa mundu ritumagira hormone ni hormone cimiathaga kuria gutwara maina kuria gutwara no to ni agia thina wa hormone ni uhanda ri ni akugia na constipation na nyingi tondu mwana ni ararituhira nda yaku na gukomera rectum ri yakomera rectum akora kioro gikugia thina na mundu ucio no agia mathina macio manda uguo andu aingi aritu ni magia nginya mathina ma kioro magia mathina macio ma kurungurirwo na kuigua gutahika kaigi haya ndagitari uria maundu makwa tondu riri nie nginyaga magego nginya maita matano no kanua gatithiraga eno kuritie kia mbere kuritie atia ucio wa mbere kuritie kana ulcers no yurage mundu ulcers no yurage mundu yes guria atiriri ulcers ni kironda githini wa nda kuria irio ciaku ciguaga na he mundu wathie anyua kanuthu haria burote ara mungetho hao athie oya baijio mega ukaguthira akagutho ahigite maitho akameria kagwanda ri wigua mundu ucio ati anyure kanuthu aranyita nda yake oguo arainamirira oguo aje gutahika thakame ndaika nini ndarakinya thibitari tondu wa riri hena infection itagwo peritonitis hindi ya nda yaku yaturika ri perforation ya marama kana mage irima ri hindi yo waria kana wanyua kindu kiruru oguo ri maturika ri thumu ni mahuthu muno ni mahuthu no lining yao ni ko kavite wega maturika giko kiu kinda yaku kiagwa ndari ni thumu thumu ucio niguo ukuraga tondu wa ruo ru na ni hoira gwa atiriri wa hindi wina ulcers tia kuria kindu kiruru tia kunywa njohi tondu mara maku magigia irima
hatĩka-inĩ ya gũkua. Na ngĩiguaga atĩrĩ andũ angĩ makiuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhũthĩra tũnuthu tũu ndũkagĩa mĩnyoo. Icio nĩ story iria maheanaga mũngetho. Icio nĩ cia mũnanda-inĩ iria maikaraga harĩa hao mũngetho makĩheana. No gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na actually ona angĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ nduragwo nĩ nda no ndanyua kanuthu ĩkahorera tondũ nĩ waganda. Atĩ andũ aingĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ ingĩnyua njohi rĩ Guturagwo nĩ nda kana guturagwo nĩ tigaga gutura ndĩ sawa. No ndakwĩra hĩndĩ itanyuĩte kĩndũ ndakwaigua ruo nĩ heanaga nĩ njigua nginya ruo na nĩ njigua ona kũgũrũ rĩngĩ gũkorwo na thĩna unyue njohi nĩ kũganda waganda rĩ ruo rũu rwaku rũga postpone no ũkĩmenye no thĩna ũrĩa yongerera na actually icio njohi ndũrũ cithiaga na mbere na kũrĩa lining yaku ya nda na wĩ hatĩka-inĩ yaku ya perforation ya intestine kana marakũgwa irima. Haya reke tũkahe mũndũ wa njũri kĩũria gĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ gĩthĩnji njũrĩrie ndagĩtarĩ ndĩna kana ka mĩaka 2 na nĩ kaimbaga nda mũno wakagũthagũtha ũkaigua tarĩ gatarama no na tarĩ gatarama bum ũkaigua kaũndũ ka sound na kũu thĩinĩ na gũthurathuria ũkaigua kana kau nĩ karathurathũria ka mĩaka 2 alafu anaenda choo na kusumbuka sana na hiyo choo yake ni ngumu sana na si kawaida inaweza kuwa nini na maji anakunywa maji ya kutosha kana rĩu gaka nĩ kana iria digestion yayo nĩ ko edito mũno thĩinĩ wa nda ya mũndũ iria naguo twana tũngĩtũheagwo iria rĩa nyondo kana rĩa ona rĩrĩ rĩa ng'ombe kana ũguo nĩ wega aikara akahea mayo toguo arauga angĩona thĩna ũcio nĩ wakĩrũrũka rĩ nĩ wega athiĩ one ndagĩtarĩ mwana examine amenyeke thĩna ũrĩa akorwo naguo nĩ ũrĩkũ aikorwo ti wa digestion tondũ kaingĩ kwa nĩ iria ya digest ukona thĩna ona ingĩ makwĩraga ndagĩtarĩ ingĩnyua iria rĩ nda yakwa nĩ njigua ĩkĩimba no ngĩ nĩ akwĩraga thiaga bata o hĩndĩ ĩyo nĩ igua atakũharwo o hĩndĩ ĩyo anyua tondũ digestion ĩyo nĩ kona thĩna mũno na mũndũ ũcio akorwo na mathĩna maingĩ mũno ũguo ndingĩ advice mũndũ ateigue na ulcers akanyua karia ũrĩa mauga atehoragĩria na karia kaehu ta njĩra atĩrĩrĩ twana nĩkĩ kĩgiragia tũthiĩ bata ũkona kana tarĩguo wĩra njĩra gake kena mĩeri 4 na nĩ gaikaraga nginya thikũ 7 gatarĩ gathiĩ gũpupu icio nĩ mathĩna ma digestion no kana ka mĩeri 4 nĩ wega aikare agĩcikaga medical advice tondũ aikorwo mwana ũcio nĩ anarĩa nĩ aronga wega rĩ nĩ aguo nĩ gũthiĩ bata ũguo mũndũ na to mwana mũndũ wothe ũrarĩa aguo nĩ gũthiĩ kĩoro ndagwo nĩ ũkota gũthiĩ kĩoro otherwise ũngĩaga gũthiĩ kĩoro nĩ constipation wĩnayo na itugire no ĩkorwo nĩ kũhingana ũhinganĩte ĩyo tugire obstruction ya bowel kana ya njĩra ya kĩoro no ũkorwo rĩngĩ nĩ kĩoro kĩahatire kũu nĩ kũma kĩomeire kũu gĩkĩhata kũu thĩinĩ wa mara maku na nyingĩ digestion yaku no ĩkorwo ĩna thĩna ũguo nĩ wega mũrĩkare kĩnyua maĩ maingĩ tũgire mũndũ anyue maĩ piũ na mũndũ arĩ indo cina fiber ũtagũtaragĩria na mũndũ avoid gũkorwo ũgĩtũmĩra indo ta icio okorwo ĩna thĩna wa digestion tiga gũnyua njohi na njĩra ĩyo kana kĩndũ kĩrĩa ũramenya ndagĩtarĩ nĩ ekwenda ndũkarĩe okorwo nĩ igua nĩ ũrũmbũragĩrwo rĩ amba ũrigitwo utanamba kunywa kĩndũ kĩu kĩngĩ kana gũtũmĩra kĩndũ kĩrĩa ũkanĩtio. Mimi Njoroge na daktari morning. Mimi niko na hizo vidonda kwa njia ya choo na it's very painful na damu inatoka, nisaidie tafadhali. Wajiria nĩũndũ wa gũkihĩra mũno rĩ agathiĩ agĩatũkaga clacks tũtwĩtire anofishers to anofisha tũu rĩ wathi batarĩ nĩ tũgũtũma to clack tondũ wakĩrwo gĩkĩ nĩ kĩũmũ ũguo wehura wakora hena fresh blood no wega tondũ na hemorrhoids nĩ ciblindaga nyingĩ no akorwo na andũ hemorrhoids korwo na thĩinĩ kana na nja nĩ kũrĩ cia thĩinĩ na nĩ kũrĩ cikorwo na nja hemorrhoids kĩndũ kũigua nĩ kĩndũ gĩkũrĩte ta twara ũguo tũnyamũ tũtumĩrĩte ũguo ũguo nĩ tũnyamũ kuona then no akorwo ena ndũrĩ na ulcers kana ulcers icio cirabulid thĩinĩ wa ndawa yake uguo no wega mũndũ atige kwĩrigitĩra mũciĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩrigita home remedy nĩ kũnyua maĩ na gũtũmĩra indo cina fiber nyingĩ ĩyo no remedy rĩngĩ mũhe yake ya mũciĩ otherwise agũkuona ndagĩtarĩ mũndũ angĩthiĩ kĩoro arĩkia agatatia thakame thĩna nĩ kĩndĩ ndamenyeka nĩ kĩoro kĩnene kana no tũtũrarĩrie kĩoro kĩnene akaigua nĩ arikia no akaigua hagĩtata thakame ũngĩona ũkĩbleed njĩra yaku ya kĩoro no ũkorwo ĩna hemorrhoids no ũkorwo wa injure lining yaku ya rectum kana ukorwo wina anofishers clacks icio na no wega na mũndũ wina anofishers nĩ amenyaga mũndũ yakũra ndagĩtarĩ niĩ ona ingĩthima magũrũ kahinda karaya njĩra yakwa ya kĩoro manjigua mũrarako nĩ igua nginya gwĩthona gũkũ njĩra yake ya kĩoro ũguo nĩ wega na ikĩo advice amũ wathi bata mũnene korwo no kũhotekio korwo hena handũ hena kabafu ũgethamba tondu gĩko kĩu nĩ gĩgũtũma irritation iyo kwanja ũgĩcoka ũsweat nĩ ũikara ũkĩigua gwĩthwa njĩra yaku ya kĩoro ũkaigua wĩna discomfort nyingĩ hau nĩho ngwĩra mũndũ aikarĩte haha gĩtĩ-inĩ ũkora no enda gwĩkũra tondũ rĩngĩ no ũkaigua wenda gwĩkũra tondũ kwĩna mũrarako na nyingĩ no akorwo ena mathĩna mangĩ ta ma mũemba ũguo amiba nacio cigũtũma mũndũ aigue gwĩthwa njĩra yaku ya kĩoro ũguo nĩ wega mũno mũndũ aikare akĩroraga mũno ũgatigĩrĩra nĩ wethamba njĩra yaku ya bata ũgatigĩrĩra okorwo wina bleeding ndagĩtarĩ nĩ athi arora okorwo nĩ hemorrhoids wĩnacio ũrigitwo okorwo nĩ anofishers ũrigitwo na advice mĩrĩre yaku wĩrwo nĩkĩ ũtarĩrĩa nĩkĩ ũrĩaga okorwo nĩ indo icio cia nda cioneka wambe ũmenyeke tondũ andũ aingĩ ona mamenyaga nĩmakwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩna thĩna ũrĩkũ ndĩna thĩna wa ironda cia nda nĩkĩ tondũ ndĩraigua
ndaigua nda yakwa igiturira haini andu mauga macurwo ni ini kana ameria tomatoka igwa tugikira haha kana kanyamũ ameria ndukaigua karuo karacona cona mundu ngire kwira ndagitari ni ruci ndingiamba kuria kindu giothe ndaria ni njigua ruo ruingi muno ni ndahikaga angire maigua kuira ngoro muno uguo icio ni ndariri nyingi muno angire megethaga no ko ina thina ucio wa nda uguo ungigua kihuhita wahutia nda yaku wale tuyo tunini ukaigua ni urahuhita umenye macio mothe ni ndariri cia mathina macio ma ulcers na tugire H pylori ulcers ona ndenda hindi agituo kati H-pylori ndona ina ciuria nyingi muno turi miarĩria ika twarire ruo ciuria turonda na kina H-pylori acidity na acidity na hyperacidity kukoragwo wina acid nyingi muno thiini wa nda yaku uguo ni waigua ikiambata na ni ukinya handu hena thina gitugitagwo GERD kana gastroesophageal reflux disease ikoragwo GERD ni ulcers ya mumero ni kugia ulcers ya mumero tondu wakorwo ukiheaga kaigi na advice ya mundu tia gutumira kindu kihiu muno ona ko ni tia kuria irio hiu muno tondu ni ciguthi gukosa mathina macio manda thengi muno ne turadiria uhoro wa mathina manda na makiria mathina maria meimanaga na uhoro wa nda na ndia tugicokeria ndagitari ni gukorwo agitwira atiriri ndi kuri mundu angihona na ndia tutikamba guthie godaga tubikiri nigetha koguo no guthina mbere mundu agikatia na thina tocio kuhonagio ni kuri kihonia kaimana wa mbere ulcers ni cihonaga na iyo ni mirimu ira mihuthu muno kurigita ulcers unginyua dawa na njira njega though no ukiri andu manyuaga kitu kwa mundu yakura ndagitari nyuite kiti eno ganyua eno miaka mingi muno miaka ta 10 na ni ukora nginya ngimambeirie thina ucio mari cukuru ari ya special diet akwa ndagitari ni ndi ya special diet ndi ya kamucere cukuru tondu irio ya cia githeri ndihotaga kuria uguo no kore na ikuri andu me family history ya ulcers ni ukora mundu mamu wao nonake brother yake nini ni mari thina ucio no akora andu mari thina nginya okorwo mena ka weight kanini okora mundu ucio ti ndagire ne hamuno to nake irio iria ne acagura irio na njira nene muno uguo ulcers tugaga andu ingi makwira ndagitari ni ndire irio uguo kindu gia bata muno ni kurigita no wathie thibitari waguo no guthimwo umenyeke kana ulcers wina cio kana moeba tondu na muiba no cirie ndariri ta icio nigua mukonyo toragucio na thiini nigua thina wa nda wa kuhuhita uguo ndugecirie ati no wambe wirigite wigua kumuci no nginya uthie ndagitari athime okwa guthima kioro okwa guthima thakame ole kana wina H pylori okwa gwika laparoscopy arole kana wina amurike arole kana wina turonda tuguria thiini no wega ndagitari arole athima amenya thina waku ni gucoka urigitwo na njira uguo ni kuri treatment na no nginya urore diet tugire diet ni gucokera rigi ha diet ni wega korwo kuri indo cina fibers ni wega gutumira mai kwa wingi muno na ku avoid indo style na fiber iyo njugire muno ni dairy products indo ta iria indo ta nyama matumbi style na fiber uguo digestion yawe ikona thina no kiria njwiri ati andu ingi mena mathina maya mothe uragweta tarwe mundu ajira antu ajiro geitheka muno rajira gegithige ni nyonaga airetu aingi maturagia mai madimo misu maturagia mai madimo misufa-ini na nginyagia agikuhagira ndimo irio-ini kuhiagira ndimo irio-ini ati ni iteithagia guthia na kuhura maguta uguo niguo tugicokereria ni kunjokereria kiu na ndiramya twingirikireria ndereti ino igi uhoro wa mathina ma mothe manda koguo tuguthio ndagika nini getha coka twinirwo ni mundu gwitwo Regina wa Muthoga kimia giukite ndagitari ngeco no aguka haha na no ekuheana namba yake ya thimu nigetha tukiri guteithia andu arĩa mena mathina ma manda ni turacokereria thio yake ndagitari cioho thina mbere na wikarana ino rerorera ni Inoro Rucini.